tugakorwo nao tariki mugwanja kuria kanitha-ini wa CCI Dandora kwa Reverend Kefas twina Thanksgiving team Faruthi wa thayo tugakorwo kuu tugicokeria Ngai ngatho ini na kamondo ni njui ni ugakorwo hamwe na ithuĩ muthenya ucio ini karibu sana Reverend Kefas. Thank you Faruthi. Yes. Okay, ndio muno ni kamondo. Kamondo na mene murata wako muno. Yes. Tutie gioka. Na kimene giathira. We kimene kia yo giki. Moko na mene wanje gutengera. Ni. Otigia gwicira ke utawiki igire uguo. Yeah. Whether you magano murakuhiriria guka. Na ithu tumweterire muno. Yes. Sokeria Ngai ngatho. By the way wega muno gucokeria 7 February. Yeah. Wow. Glory to God. Muno. Tumweterire muno. Okay. Yeah. All right. Karibu sana tuambiririe First Fruit Saturday. Bikatole kiri. Bari twajira first fruit kirikia to at least twendire kome nene na muno topic nene muno to ndendaga this January ya tukafe topic iria serious muno ta first fruit tukafire ndera tukafe Faruthi ginya muthenya mothe maybe Saturday gire uguo tuhingaga niki to January tufati kuhinga ri tuhingaga niki na benefit cia kuhinga ni no fati kuhinga atia no hinge Ngai gucokia anja na kira kitu Faruthi nyara gucothira horo ucio ndi kuri ucio ri nyinge muno kona mundu ni ya fast arikia go fast akaguruka ndikuigwa ndoigana ona kwa mundu ni mo fasting akahika egwetekagiria Ngai ati ginya negwe kohiki no uma fasting egathia kahika oro ugu na kahikio ni muriu no uma okay na uma fasting how comes na ntao no uma fasting okagerio magerio mayare moka niki kwendo mumeta fasting metikite ati giuma fasting na nduko mugwanja taru January andu merehinga muno na in fact karibu makanitha mothe andu ni marehinga January no we hinge Ngai agakuigwa haya kiuri Ngai akuiguaga wehinga ni ati ofati kuhinga nigetha Ngai akuigua kwi fasting etari njaga mahani mo morto maundu mare tonda gucokia andu mehingaga muno ni ndanona mundu hingire nduku 40 agitiga na mundu ma Ngai nduku 40 ari kigitiga na mundu ma Ngai yes na hinga ni kihindi hiyo ani kifro de tusodire tereri tuhingaga niki na fata wa kuhinga niki na ofati kuhinga atia ntado Faruthi taru tawe no korwe haha wira ona ndo kuhinga durai ofati kuhinga atia na no we higera wage kuhoya na Ngai igwe fata wa kuhinga niki na nikio twatusudire tereri ni andu igana mana hinga thini wa Biblia ni atia Ngai ikara kwehingwo aria matehingaga ri na aria mehingaga hengurani oza mundu na kado ni online akiuga atiriri muje fulani aragi horo igi fasting yes mundu ndio kuri aroimire roka ara comment aroiga ati horo igi kwehinga no athirire that's it kwendo maragi uguo na Faruthi no gatobete menya atiriri kuhinga ni kugweta muno maita maiga thini wa Biblia tondu kugwetwa makeria 70 times more than 70 times more than 70 times in the Bible oro kuhinga na if kuri Genesis ri tutirona mundu no murehinga in the book of Genesis ati no mundu mwana tona kahinga actually mundu wa mbere kuona tikugweta kigo fasting tona mundu wa mbere kuona kahinga thini wa Biblia ri no kigo fasting itigwetetwo ri no ni tona fasting take place ri ni Musa asu no mundu wa mbere tona kahinga ona ko kigo fasting itigwetetwo tona tona kiambata kirema-ini gia Sinai hindi atuganaga na Ngai nigetha niyo mathani nduko 40 ndarire kindu na ndanyiwire amakeraniria na Ngai na agicoka kuma kirima-ini ri Aisiraeli mamwona ri monaga uthio wake ugikenga tondu maranagiria na Ngai na ndari ya kindu na ndanyua kindu nduko cigana 40 in fact immediately after that ri ni ukurikana acokire kundu kure kora cina Aisiraeli ri ciahoya Ngai ingi okay methondekire kimuhianano akiringithania mathani akirwo thondeke ithanduku ria kirikaniro acoke nario hari kirima-ini na acoka nario ringi agikaya nduku ingi 40 atekura na atekunyua koguo ndaikarire muno 40 na 40 ni taite ucio ni mundu wa mbere thini wa Biblia turona atekuria na atekunyua na tona Ngai akeranire nake na toro uguo gukoneka cenjeku ginya andu mamubara makona riri wa Ngai ti ati ni kwira ni mundu na riri makona ginya uthio wake ni urakenga ehinga na araniria na Ngai ucio ni mundu wa mbere na Faruthi gucothia thini wa Biblia ri rita ria mbere ritwo fasting rigo thini wa Biblia ri ni furia Judges so ndorore retine go tuthino fere Genesis Exodus Leviticus Numbers Deuteronomy na Joshua no exactly to fasting
kana tona ndo mage fast rego tuthi no fukuria judges na tugusuthiria niki na rafu mundu ngenake turona nake na niyo modo mago fast ni Samuel na nikio ndienda tuthi na brego suthia tiri fasting niki na tando koraga ndoigi mara fast na focus njuru na tutanajeria fraud nyambe ndira mundu othe athikiria tiriri fasting is not so much about food it is about focus ando mesiragia na irio tu atendie ndiraria tu no focus yaku niki focus yaku ni Kristo kana irio no njuge ndi kuri irio farothi no ndira focus ki focus yaku ni riko ti otoko akuri irio ni focus yaku weha hindi utarari irio hindi ote ni wimite ni urahoya focus yaku weha hindi ucio ni undu wa mbere no si eo ni point ya mbere mundu othe urathikiriria wimite kuri irio kana ni dry kana ni anywa mai kana ni anywa cai na no wega mundu othe urathikiriria ndugetikire January ithire uteimite ni tando wa Ngai ona divorce pass ni meimaga divorce pass faruthi ni meimaga aikona thikiriria karwana kakare ka Apostle William ka Isaac kana Moses gature dire muno Moses makiuga mehiga nduku 70 days jirani ya Kristiano igana mehiga gogo afarisayo thini wa Biblia mehiga maita mere wiki afarisayo ara mande kumugete thigũ itu fati ukira wa afarisayo mehiga maita maigana kere wiki omuthi uri nye Kristiano igana no mehindi ore higare mwiri waku niguo urahe discipline tado menye kire kigiragia andu ginya marario ni Ngai kire kigiragia ginya andu gimahuthiro ni Ngai ni mwiri uyu wage kinyire guku na wenda maundu maguco no ginya ngi niki foruge atiriri no ginya mwiri o ruto ginya igogona na niki twende kumenya atiri fato wa kuhiga niki okay aya tukomba gwikiria ndo kumenya andu aria mehinga gatari ungehinga thiko igiri yes gacoka thiko ya gatatu gathie kwirihiria bypass na nyama tuguona kana yo ni fasting kana ora ni hide na jeda kuhitha kana ukehingana ni urugite nginya irio ati hindi getha ukihingura aya aba tigeria ndagika rojiga nona tugucokereria gahinda gatari kuraya na biruari bugwaja Bishop Masi washaba ukuje pale CCI Dandora tugeria Ngai ngatho nema yes na front twaso thiria atiri tuhingaga niki na nuga tumenye he uria kirikano kiria gikorondo mehingaga na tiguo tuhingaga kirikano kieru ni wega twambiriria na hau taro kirikano kiria gikorori mehinga makehaka muhu ona maekera makonia no gicuthiria Jesu kiuga atiriri we hinga nduku iciri we hake maguta no kai kuri mareka uguo na hau waigai na ne utwira kana ne toimire kana turi oho ici roigo horothi Jesu ruga atiriri kirikano kiria kieru mwehinga mwehake maguta mutige kuyonania ucio ni Jesu no kirikano kiria gikorori mehakaga muhu nigetha monanie kogu arenda kuonania tiriri kuhinga ti kuonania na nja ni state ya ngoro yaku personal yes ngoro yaku ri hau ni undu umanite na thiini tona ni tunanja ito no hinge nyonie borothi ni hingaga onani no thio 21 not a relationship ya mundu na Ngai that's a point binyome ananie ni so kogu no wega ndo mamenye hau na tumenya tiriri kwendo muga ati kuhinga kwa rega kirikano kiria ikoru for information ogicuthiriria muno wathona ndo athanite muno igori kuhinga tado in fact they no feast iria mugoja ciere kuo no feast imwe hingagirwo the feast of atonement no go mehiga thino feast iyo koguo ndwariririo muno hindi yo no in fact after hindi yo ha wathori ni macokire makehinga watho wane no macokire makenje kuhinga muno Jesu Kristo turona akihinga Paulo ari muhingi muno actually maita maingi muno ne ndugata ya Ngai yandikite nginya kirikano kiria kiero muno so koguo ari mugaga ati fasting ndiri ku thini wa New Testament kuo in fact ni mugaga ati fasting ndiri ku after kuriuka kwa Jesu Kristo koguo no wega umenye fasting Bible yothe koguo ndongiuga aikondo nda kuhinga no watendaga no ithini wa Biblia no watendaga tiga kwigwatia ati kwari tene ndogo ntadore ni njui andu mugaca wahonoka ndorabata kuhinga Kristo ni akoneire maundu mothe nginya utehingite hingire ni undu ni hingire ni tando wakwa ni hutirie ndikana hute tegerie weru-ini ndikana thi weru-ini akihurwo ndikana hurwo brother ni uri kora ringi ukihurwo no nigetha turito ria Ngai rigoco tondu na Faro ni ahurirwo rito ria Ngai rigoco agithie njera rito ria Ngai rigoco so frothi kenzo thiri itumi komi tuhingaga niki 10 reasons for fasting niki gitoma tuhinge thio kenzo thiririe benefit ikom na igiri cionekaga wehinga
njoke nduthirie mithemba ya fasting ni ati ufati kuhinga na ufati kuhinga nduko cigana so thirie ni nduko cigana ufati kuhinga na kana ni ati so undu wa mbere borothi utuma tuhinge ndamenya borothi wina Biblia ni guthomera it is to strengthen your prayers, to strengthen your prayer life nigetha muturiro waku wa mahoya ugie na hinya nikio tuhingaga ucio ni undu wa mbere na wa bata muno Ezra 8 Ako taruga kwa nibia na ucio. Na Nehemia. To strengthen your prayer life. Aiko we muhoi farothi. In fact ndoge higa wage kuhoya. Ati ugenda igandira hoya asa. Tando fasting ne tomaga strengthen mahoya maku. Tando uraima mwiri. Na tugaga atiriri ithuĩ turi mundu wa kiroho na thiini no nginya heo kindu. To mwiri niguo nginagia nginya andu makore muno. So muturire waku wa mahoya ri uge ya hinya nginya hindi ire higa. Ezra 8 na hiyo ndio mea ndiri hari ndio komiona hiyo tita ifukure kiria ya bwana 22 dakika no amiona at least nyanya 22 mwaru wa 22 yes ati 22 ni undu ni ndaconokire ni kuhoya muthamaki gitungati ya athigari ona kindu aria mathiaga mahaicite mbarathi agututeithia hari thu citu njira-ini ni undu ni twaritie na muthamaki tukamwira ati Ngai witu hamwe na andu othe aria mamurongoragia niguo mateithie mone maundu mega dina mbere basi wegi no hinya wake ukagirira andu othe aria matiganaga nake ona marakara make tondu ucio tugikihinga kuri irio oro uguo na tugithaitha Ngai witu atuteithie na undu ucio na akiagitikira kuigua guthaithana gwitu. That's it. Ezra ri erite muthamaki ati guoko kwa Ngai kwiguru ritu tutirabata tunengere thigari njira-ini tukiinoka ati nigetha itugitire na agiconoka agithi kwira muthamaki ringi tuhe thigari kiriguo na ndirite muthamaki ati Ngai witu na hinyari tugwitie thigari ati riu hane honi uguo ria tugwika nigetha tuheo hinya mweru tufatie kuhinga koguo Ezra gitangathira andũ arĩa maĩ naho reke tuhinge nigetha njĩra-inĩ yo tugitirwo nigetha rũgendo rwo tugitirwo tondũ tuna rũgendo tũrambĩrĩria in fact rikana maumaga Babylon macokete Jerusalem rũgendo rũrũ marĩ naruo rĩ makiuga no nginya mahingĩre rũgendo rũrũ na nĩkĩo barothi nĩwe gakũhingĩra rũgendo rũrũ rwa mwaka ũyũ twĩ January rwĩhingĩre tondũ ndũĩ February ngoma ndakuĩte nĩwe ũmenye ngoma ndakuĩte na ngoma arĩ okuo na ti andũ othe makwendete na ti andũ othe barothi atĩ ũgĩtangatha haha maigua mũgamba makahũrĩra rũĩ kondo maigua ta mangikuraga ona mangiona ha gukuohia no makurage so rega ndro ne rofatie mehingaga ne ta ndoro gwa ndaru rwao nigetha magie na hinya mamenyirie asa to kuhoya tu nigetha mahoya mao magie na hinya makeria marafatara kuhinga so no wega we arathikiririe reke mwako yo wothe nigetha ukomiti kwe Ngai ri wime ona thari gukire mundu hihi last year agaire hinde-ini itu ko ndehingire yes covid yoka akiambia kuga huyu ona kabaigire hingite barothi Israel no marjire rugendo mehingire makiambiriria ati nigetha Ngai amamenyere njira-ini we ukiambiriria biacara yo niwe imire ukiambiriria kihiko giki ukiambiriria ri we urenda gwika hikitha ici ri ni ureimire no wega kuimani tado ucio no ndwa mbere undu wa keri it is to seek God's guidance hingo ciothe ko hena undu rafatara kuigua Ngai haha ri oruga atia guidance yo ri ni wihinga ni tado undu ucio thini ufukuri ya Judges 26 nginya 28 Bible ugete atiriri hindi gwakinya ciana cia Isiraeli maro wa bara na Benjamin na magithie bara makihotwo muno in fact mehingire makuria Ngai atiriri ni tufati kurwa bara eno mehingire morie Ngai kana bara eno ni mekurwa tando kwi maundu mangi utaneka ufati kuria Ngai atiriri ni ngwika undu uyu mundu uyu ri niwe mwega wa kuhikia mundu niwe bati kuhikira tukuhika oro uguo aya mone uragia barothi Ariri abotige Sisi ya wona riu niwe Elias ri thinu akĩambĩrĩria 24 ri hindi ya thia gwethera Isaka mutumia ri ahoire hoya akira mwathani tu ni direct mundu uri ati niwe negere mundu uyu Isaka na ngwenda kumenya akiuga mwathani nigetha amenya niwe ri uria ngumwira he mai anjire atiriri to we nguhe mai ona ngamira ciaku nigucukuria mai ucio niwe ugikihiki uri utari we mutore muruaga
okorwo ati rufaru rene rutirwa kurugo thesaga ona toro guo ogekehikia Jezebel ini na Jezebel no meikaraga in fact guthoma mandiko mugiteka muno Jezebel ri akomaga muromo ari habathi ukomona muthuri ni Jezebel. That's a point. Ogekehikia mundu ta no mwana ogu kwanja okenio ni gathithi no wega kuria guidance ya Ngai na uthikiririe Ngai na ndugathikiririe tu mugambo tu to ko migambo ingiaria ikuhingise thikiririe nginya thiini waku thamiri yaku nira ukani undu ucio no wega kuroterwo no wega na ti wega ona maundu maya ma fasting ni urabatara roho muingi muno ndo tai na grace. Yes, yeah. Sisi ni mundu uri me na mathina fine kuri andu mena mathina mona fasting ni solution no kumugora keina magekaina mafio akona na fast te guteithika na kuri andu mathia fasting mathanganitie muno mundu ucio na thinde ngimuteithia ando kuna fasting ira Ngai endete roya na doubt no ekuno ara fast farodi go fasting Ngai ugete ndiendete Ngai amenete na farodi gioka point ni getha gutia hari aire rahikagia my wife ri dagore CD yake Toda hivi ndo ndio hizi ndo lini no ndo ba no le hoto with testimony man de ngenda tukemenye CD yake ri ngada ucokie kire gya toma ngure tira urathirwo na ndukae kurathirwo ndo maciri ai niki ngithi ngimithikiriria mutumia umwe ri mena mari atumia ri makihurithi makija muhunjio tondu kugera gwako ni menda kunjeri he kindu mandehagira na magioka ri ngikorwo ndekira CD yake mokite kuruta kuina na ile intention asa by the way ri walishabiki wa mutumia wao mokire kuina kanitha-ini gweka practice ngimafara me hari uguo kina aina CD riu ali mwanake ndi mwanake ndikanite hindi aina CD hari ngimora tiriri CD yaku ni ngumigura onda miguria goro muno ndite siga by the way na gora CD ri ndigura CD thi wa matano iguthi na iguru ngiri mo by the way ngiri igiri ngimugurira riu ngithi ngikira ngienda guthikiriria hindi ori Ndio tokoro baka riu hindi uthikiriria haria ri mutumia ucio kingira hindi ingi no me uranjirire uria mutumia wakwa kina haria ajiri uria mutumia waku uraina haria kirigwa tiriri bathi hindi wandie ciretie nie aji ucio ni mutumia waku uraina haria ko in short go kenda gwete nega tuthina mbere ri ngoda kuga tiriri no urathiro no yo kurathiro na mutumia ucio ri ni ndendire kuhoya uguo niguo Ngai ecoka confirm niguo koguo nona okirie ngikora njikite CD haria akiuga uria no mutumia waku kwero agira rwimbo ruriko tuire Frodi kotagereka hau tuhaiga ahindi ndio ka testimony mate ndio tokoro baka but ona keneo hero no most ikiri rwimbo ruria wathikagiriria to me according to me ni ruria rugaga ni njiguithika ona ne ngora gukwira utio no mo alright ngora kuga ni njiguithikite tandu rwimbo by the way ona ne ndendete muno ni njiguithikite utio naki so anyway Farodi hau ni turioka kwaria makiria so odo gatatu koguo da aratheire tondu kuratha arathire Ngai agicoka agiconfirm ndahura ndu uriku so koguo ni njui Ngai no warie na ndu ucio confirm yes ona ndanakira andu fulani mundu ucio na ni mugoka kuhikania na ndu ucio kahinga koguo no urathirwo na no gekurathirwo yeah so na no wega ko na ndeke higire ntandu ndu ucio koguo no wega kuhinga ntandu ndu ucio ona to uguo ndehigire na ngerutira Ngai undu in fact ngeruta kindu kiugo ni ntandu ndu ucio ni very important so undu wa gatatu ri ni tuhingaga to seek deliverance yes or protection yes turugiro Esther chapter number 4 verse number 6 Esther chapter number 4 verse number 6 na second Chronicles 20
muharire tunainya Second Chronicles 20:9 Esther ni urikana hindi Haman atagathite horo akoragwo kwa Yahudi othe Esther nigetha agie favor athie mbere ya muthamaki mehingire nduku ithatu nigetha makorwo kuma kwi Haman so koguo no one family yanyu kwina maundu maritu muno no one kwina maundu muthuru wako aragerera ugene kuima nigetha kugie no kuri kuri maundu macio kana muthuru wako nigetha heo protection ya Ngai no maundu aragerera na no one ringi last year kwina maundu aragereire na one mwaka utondu ramenda ugene nguima nigetha maundu maya ndegane namo so ni tuhingaga to seek the deliverance of God or protection of God like no ne murimu kugiite miaka mingi muno ni uthite fitari ukanywa dawa na ndurathira no ugene ukuima nigetha ukorwo kuma kiundu kiu so koguo ni twihingaga nigetha to seek the deliverance of God nikitona Jehoshaphat hindi okereirwo ni thu na maburi maigana no magioka mandiko mugite mehingire ni tando wa bara yo nigetha Ngai amaheo kuri na mehinga Ngai akimera tiri kwitukira munabii ona mutigathi kurwa inaitu merirwo maini after kuhinga na mehingaga niki ni tando kwi bara yari ho na ni menda Ngai amahotanira bara yo na magitire no one kwina bara iroka kana ginya kihiko-ini giaku ona ginya ciana ciaku rigicingiria maundu matari mega no ugani okuima nigetha ciana ici irugame nigetha muthuri ucio wagite wira kahinda kanene one wira nigetha kiundu giki gikugiite ri kana ringi ni umenekete muno ringi uthia toguo tukugaga ringi uragire mundu mugatigana ringi wendo ni mundu mugabanga uhiki undu ucio ringi ukakuhinga no uge ni ngwima ni tando undu ucio seek deliverance undu ucio it is to express repentance First Samuel chapter number 7 verse 6 First Samuel chapter number 7 verse 6 Jonah chapter 3 verse 5 to 8 Hedia Jonah tumiro kore nene feri mandiko mugita wega muno hindi mendu ati no nduko 40 itura riri ngauranio no menyo ria mekire mandiko mugite meimire kure irio ona magire ngwisia makonia as a sign of repentance no korwo ni oda kuonania ni uherete rigiro na maundu maingi muno ora mwathani tu ni ndirekaga maundu ma mothe no as a sign ati ni njenjetie ri ni cenjeje mecire makore wehinge to express uria weririte weriri waku na nikigwa ringi Ngai ni were kinya bururi omwerire to repent how na nikigwa no wega tokuwa tene tohera mwathani tohera express your repentance ni njira riko fasting otakona mundu nginya ni aima tondu ringi mundu ena maundu ma kimwiri ringi ona nirendete raha no ru nigetha hinyerie mwiri uri ari aime ni ku express repentance tondu ni nefe niguo mekire nigetha monanie ni ma repent First Samuel chapter number 7 nigo ginya Samuel mekire ni mokerirwo ni thu muno no mai na Ngai ingi mari nacio no nigetha monani ni matigana Ngai iri makeima tokuwa tuno matigana Ngai iri ni meimire to express repentance ucio ni undu ungi undu ucio go fata muno it is to humble yourself before God it is a sign of humbleness ni kuonania no wenyihia mbere ya Ngai athamaki wa mbere 21 27 to 29 abu ni twere mundu moru muno ona ni twa atongorogia mutumia wake na ni twi nginya ore mabangire kuraga na bothi no menya moraga na bothi Ngai aririe munabii na gukirutwa judgment iguru yao no mandiko mugite Ahabu akehinga no me ore Ngai erire Elija ni ndona kwenyihia kwa Ahabu thuru kwehinga na ndikurehe judgment iyo gukaga kuonania no korwo kwina judgment iyo gukite no weime as a sign of humbleness kiundu kiria kirugi gukaga ri githire tondu wehinga kuonania kwenyihia so is a sign of humbleness hindi wenyihia from the docio gere tuhingaga niki to express concern for the work of God au mundu etungata taru nehema thini wana hema emwe ithatu nginya inya hindi nehema igure nginya ruthingo ni rumomoretwo akeima ni taru nenda guthi kwamberia wira ucio nigetha thina mbere gwaka ruthingo umuthi andu aria ahunjia othe ungimeta ha waneta ahunjia haginya makaruta testimony andu ingi nginya makinya utungati-ini manaima ni bũrũri tirite rimwe ndanakoma gũkũ karura hindi ya kwathio kuhoywo kuima ni tondu wa utungata wa Ngai no ima ni tondu wa wira wa Ngai na andu aria aingi Ngai ahuthagira nginya arageria ni andu meimaga ni andu matiendete irio muno mendete guthikiriria Ngai matiendete guthikiriria migambo ya andu mendete guthikiriria wira wa Ngai so koguo no wega farothi aikorwo ni uri gwena utungata na no ndugutungatira Ngai ni twimaga ni tondu utungata uria Ngai atwete ni twimaga ona tanariria kanitha ona tanariria ministry ona tanariria weini no weime na wehingire weini ucio uge weini wakwa tu wa kawaida ndukwambiriria weini na roho urikira mwiri okay ukira tumerekegia January mate meiga imagine January to December mate mehiga andu matakume na duwe oroji wa undu ntikianga na muru muno
Magithio ni kirima thuguno ye kuria thuguno ina ikuru. Ragitheka muno. Na Njogwa Trench Coat akiuga tarehe 7 tuko pamoja. Karibu sana. Magi wake waire nari ariga tukarathirwo muthenya ucio tariki 7. Aya. Ndukiuria ni riri me nau. Wega mundu akoiga hake ngarathirwo. No me toko hi ni kia maretikeria ngai we. Mekira kuhuthira tu. Ni uge karathiro. Ni ke ngarathirwo. Thank you muno Makinya. Tawara wage kundithia kuthithio nake. Yega muno. Ithio ni mami witu etagwo Madam Margaret. Ndagitheka muno. Kana nyina wa Irimu. Wow. Wa haria wa Mutitu. Wow. Haria Kamoyo Nyeri County. Wow. Our mom. Kwisha kugeithia muno makiria. Ndagitheka muno. Na ni mumiriri wa tafarire eno muno. Wow. Ni wa beneficiaries. Aiko we ni turumagira tafadhali. Hakikisha onoko ni ndikuo onoko ni rajima okuima. Niguo. Kwisha. Faro thire tukirekereria maundu manene tombe tuhutio muthiri. Gitumi kigitoma tuhinge. It is to express love and worship to God. It is an act of worship. Ni njira ya guthathaia Ngai. Tokuo tu ni rathathaia Ngai. Thini wa Luka 2 na hani ndenda andu manyitega muno. Luka 2:37. He mutumia umwe wetagwo Ana. Ana aturaga hekalu-ini na ina miaka 84. Na mariko mwita aturaga hekalu-ini ehingaga na hoyaga na njira guthathaia. So athathaiaga na njira kuhinga na kuhoya mundu amekaigana 84. So ehingaga hekalu-ini eta njira guthathaia. No menye ahikite muthuru wake ri maikana nake miaka 7 agitua ndakahika ringi. Onjeni andu igana magitikira oguo. Akihikio no muthuri wake no miaka 7 muthuri agikua nake akiuga ni ana gutungatira Ngai agitura kanitha-ini ehingaga ta njira ya guthathaia Ngai. So is an act of worship. No uge ni guthathaia Ngai tu mweri uyu na njira hatu ya kuhinga. It is an act of worship. No express love to God. Ati mwathani gwendete gukira mweri uyu gwendete gukira irio mwathani to nginya ndie sapa mwathani no nje kuria sapa ni tando waku ucio ni undu wa bata muno na undu ungi farothi ni gwenda andu manyitwe wega muno ri. It is to minister to the needs of others. No we hinge uge tiriri mweri uyu ri wiki no mwe ngwihinga na raji icio ciothe na sapa icio ciothe ri ngucioya ndorire ciana cia ndigwa. Wow. Dino ifukuria Isaiah 58 muharu itha tono wa mugwanja niguo mandiko mugite kuhinga kwa nyuri reke nginya muteithia ciana iria tereka atia tondu mbeca icio tunahuthira aikora higara njira njiri no huthagira nji magana mere no hinga nduku ithano ri hena ngiri ya kuga ni gucie aja minister to the needs of others mundu tarehota ri mutumia wa ndigwa ri socio mukoro ri do minister do mukore do muteithie do ne ana ngiri iyo na niguo mandiko mugite hindi ore hinga ri teithie nginya andu acio. So ni tuhingaga ni he hindi mo my bishop ajirire atiriri he andu athungu mateithanagia murimo ni andu ahonoku na athungu atikore mena mbeca no meimaga makuga meimari mbeca icio koya mbeca icio oya ri ni system go nginya o Kenya cigateithia. That's it. So kuri andu meima nginya murimo matume mbeca guku umuthi ithue na ithue we urathikiria nire wanaima na we meimara we ima raji ori ugatorira mundu tarehota kugwe to ndirare raji no ri ndametorira mundu tarehota. So kugo ni tuimaga to minister to the needs of others na niguo mandiko mugite to minister kuri andu acio na ni undu wa bata muno farothi gerekia umuthi ri to overcome undu cio gitis to overcome temptations. Kwe magerio mangi mabataraga umeimire mathayo mwe kumbe mugithoma hau nginya Jesu Kristo hindi yaimite niguo agiririe ni mucukani na agitoria magerio maria. So no wega magerio mangi tumeimire ririkana farothi ritwa temptation or to tempt na kingi kiriminate to test for weakness kugo saitani kire gitoma kugerie nigetha menye weakness yaku amehuthire. So no na hende we hingari you call for the grace of God tando wega wa Ngai ni utuiganite thino hinyire kuitu aiko kuna magerio ragera we no we ime wire mwethe nigwenda tu grace yaku igerio riri nigetha ndorie tondu hari igerio riokaga rikona hana Ngai okire na nirabatara gutoria. So no do musa farothi ni tuhingaga to express our grief. Okowe na kiriro ni okuireirwo Samuel wa keri emwe 11 nginya 12 o express that grief nigitumi kiki gya kuima nawe no kohe mundu rona makugiite ni wega guftie kiriro kiu no guftie kiundu kiu no we ime urire kiume angayonekane kaito hoye
turagotia mwathe turagucokeria ngatho tondu gutwariria tuteithie kurugama nawe gugucuthiria mahinda maria turehima eke muthamaki mundu wothe urathikiriria atua matua ma kuima rugama nake muhotanire maundu ma watwarire mari guthii na mbere gutwariria nimekuhanika miturine yao ni uturathimite mwathe ndoregie kiu giaku oro uguo warege hene gitumi ni wenda muthamaki janero ni tukwimire mwathani tondu guguthathie na gukugoca tugutiite tondu tukenetie tuhe grace mwathani ya guthii na mbere kuima ayo othe muthamaki meimite tungana nao mahonie maririkane mone mawira mahikanie tondu tuiguite tugutia tondu tuthikiriria na gutuika maundu mega thiini wa Yesu Kristo hoya ona twitikia amen Irene nyingi na Yes. nimehoka imwe ni imwe tugathie Yeah, tukithina yeah, thira yeah. Ndathithire ta na mbere Saturday Yes. undu leta juriria please gwi kindu kingi kana indo ingi mundu angehiga apart from food. yes Aya na kiune kiuria kia mbere kiuria keri kiurio ni possible mtu apeane uhai wake aokoe familia yake. how ke joki direct asa Oh okay tondu he umwe tu uria werutire nigethi ithuĩ tuhonoke na gutiri mundu ũngĩ ũrabatara kwĩruta nigetha family all right. Aya giki kingi na kio giacokio Saturday ona kiu barothi ri hena maundu mangi mundu angeima na niki ungithoma maandiko ri taru mundu ekoni ahikanitie maandiko mugite no murikanira muthuru waku kaidaka tuimite ri kwi maundu ta ukona moginya maundu make hiko so to irio tu he maundu mangi. all right. Nagithio ni Elder Sami Muhoro ndagitheka muno na kiugo kiu ni kiega muno Mwathani na wira mwega Ngai wa moyo murathime amen. Nagithio ni Recho wa Bonica Crips ndagitheka muno Recho yes tuneana na Crips tariki kwenda ini Crips siamo tugate. All right, thank you so much. Okay, na mahinda mega team Farothi wa thayo, thank you so much. Nigo na contribution ine na muno makiria guku irathie na mbere gemaine na kiugo kia umuthe na ndijui andu ingi ni megukorwo makimenya bata meaning ya kuhinga. That's it. Tukiuga turekereria. Thank you so much. Maybe ugenda gutariria haria kanitha uri Dadora phase 2 Stadia Junction how 20 meters we how nduke tuthome hamwe Ngai mũrathime muno asante. Thank you. Nitha igiri na ndagika imwe